Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athiĩte na mbere na icera rĩake rĩa gĩtarũ kĩa Nyanza thikũ ĩmwe thutha wa kũhingũra kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kaunti-inĩ ya Homa Bay, kũrĩa ũmũthĩ atinda kaunti-inĩ ya Migori akĩrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere na thutha-inĩ atabania mũcemanio wa mũingĩ. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ President ahithũrĩtie mũbango wa gũgatabania gĩikaro kĩa hamwe kĩa ambunge ya ngwatanĩro ya Kenya KWANZA na ambunge ya kĩama kĩa ODM. Mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte arĩ kĩonereria kĩiganu kĩa mũbango wa kũrutithania wĩra kĩũteti matukũ-inĩ tũrorete. And you have announced here we are going to have a parliamentary group meeting of Kenya KWANZA members of parliament and ODM party on Monday that will be chaired by yourself and our party leader Baba Raila Amolo Odinga, and we are going to discuss agendas that are going to take the country forward, because you have done a proclamation on how you want to help the communities that were affected, the people that were affected by the maandamano. Na ndio mimi nawaambia wale watu wa chuki na wale wa ukabila, wale hawana agenda, wale hawana mpango, ya kwamba sisi ni watu wa kazi bila break. Nyinyi ni siasa mfululizo, sisi ni kazi bila break. Watu hawendo mnasemaje? Igũrũ rĩo President nĩ athire na mbere gũkĩrĩra ng'ethanĩro yake ya kĩũteti akiuga matirĩ na agenda yothe ya kũrehere bũrũri ũkũria ũtiga gũtũra mamũkagĩrĩra na kũhunjia ndeto cia gũcogera mũingĩ mothe marĩa augĩte matirĩ ũgunio wothe mangĩrehere mũingĩ wa bũrũri. Wenye kuamua viongozi ni nyinyi ama ni wale watu? Ni nyinyi ama ni wale? Wale wanatuambia one term, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio mtaamua. Mutaamua tamu ya MCA, muamue tamu ya mbunge, muamue tamu ya governor na ya senator na ya rais. Nani ataamua? Na watongoria kuma mwena ũyũ arĩa mekũmumagarĩtie nĩ mahinyĩrĩirie gũkamũnyita mbaru nginya gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027 makĩmũtũgĩria nĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ kĩao. That this country is a witness in totality to your transformational leadership. And this country is going to reward you handsomely. And I am proud that when the time comes for them to reward you, this community, this region, this area is going to reward you alongside them, Your Excellency. Your Excellency, what I'm saying in a nutshell, you have shown us a different friendship. I am not saying this because I'm Minister for Finance. I am saying this because I can see the way you relate with everybody in this country. You relate with the Luos, you relate with Turkana, you relate with Kurias here. In fact, hata tulikuwa tunashangaa kwa nini hawa Wakuria wanakupenda na sisi hatukupendi. Kumbe ni hii ndiye walikuwa wanaona hii mwaka yote. Sasa mimi nataka niambie watu wetu hapa hatutoki. Your Excellency, sisi baba akisema left ni baba akisema right ni. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.